Magavana makiuga matirakuruhanio mihango-ini ya thirikari cia county. Na ciana 16 kuhonokio ihithitwo mucini umwe mwena wa Kayole, imwe ciacio ari kuma bururi-ini wa Tanzania, ikirikana irerekeirio kundu gutari kurakurikana. Niwega oregi ni undu wa unyitaniri waku mutauri bitu na njira ya ciiko ni Wagaki wa Muthoni, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na riu tukiambiriria, President William Ruto umuthi ni orotetie bunge na atongoria aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza ni kwaga kwirira a Kenya mieke ya mawira iria thirikari iramatha ja ya bururi. President augite ona thengia yake kumatha mieke ya mawira manathi 2,500 no a Kenya 500 maikitie ihoya ria gukinyira mieke ya mawira maya hindi ya gikaro kiria kirathii na mbere gatagati ka atongoria na honge ciothe cia thirikari mwena wa Naivasha ne kwiguithanirio ati no nginya watho wa kurengwo kigina kia waki wa nyumba ukorwo hitukitio gukinyiria gatagati-ini ka mweri ukite wa gatatu. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe uratuhingurira na riboti ino. Ni kigomano kiria kiambiriirie umuthi mwena wa Naivasha county ya Nakuru. President William Ruto atongoria thure na rugamiriria honge itiganite cia thirikari ari kwaririria iguru rigie tabarira itiganite cia thirikari. Abunge mekora makioroto ni President Ruto kumana na kwaga gukinyiria Kenya uhoro wigie mieke ya mawira mao na thija ya bururi. Riu mieke eno ikiaga andu akomiyuria. We advertised the other day for 2,500 nurses. We have only 500. And these are people who are going to earn 200,000 plus. It was advertised in the press, number one. Number two, Mimi, I have talked about this thing in every meeting. Continuously. Sasa wewe wakati unageti kwa hiyo mkutano hivi unasikia president huyu anasema iko nurses, wewe ujiulize kwa kichwa hii nurses, ukitoka hapo kwa hiyo mkutano si unaenda kutafuta mahali hiyo iko nurses hawa nurses iko. Kurigana na president atongoria ya matikoreto makirumirira miario yake niguo mamenyithia Kenya iguru ria mieke iria mangihuthira niguo kuguneka orere aingi ao magomeirwo ni thina wa wagi wa mawira. I still see people here saying we are not aware. You are not aware. Sasa mnataka nifanye nini? Mnataka nisimame wapi? Nisimame niweke volume kiasi gani? You have constituents. They will take a lot of offense if they discover that there are opportunities. Imetangazwa everywhere and nobody has come for them. Ogikaro-ini giki president ni athigatire bunge gukorwo ikinyanirie watho wa kurengwo gwa kigina kia waki wa nyumba ica ikuhe kuria watho uyu riwiranirwo gukorwo kihitukio gukinyiria gatagati-ini ka mweri ukite a Kenya makiendwo kwinyitia muthiorio na makiria. It is not an invention. It is what it is. And we get a new affordable housing bill before the next payroll. And usually many corporations, both private and public, process their payrolls after the 15th of the month. Kurigana na president thirikari nekitiria wothe kwagiriire kuiguithia Kenya iguru rigi mubango uyu agicokera ciugo ciake ciati no nginya watho uyu hituke kure kana kware. We will implement the housing program. I don't want to say by whatever means possible. I have just said we will implement. Those of us who campaigned for President William Ruto give the people of Kenya hope and assurance that he will transform this country and their lives. We therefore have a duty to make sure that President William Ruto and his administration must succeed. Oho president na munini wake Rigathi Gachagua ni monekire kuruta mahiti ya bunge amwe aria makoretwo makimaruta mahiti ya kumana na gucerithirio gwa kigina kia NGCDF. Riu atongoria makiaga kuiganira na undu uyu guku makiuria bunge kugia na wetereri. When the government led by our president has a few challenges in terms of availability of exchequer because of the challenges of revenue collection, we also want to ask our members likewise to extend the same magnanimity when the parliament is taking a decision
on how to react when money is not available on time. If you had any doubt that Kenya is going to change, I want to tell you that you just need to be patient and watch this space. Haduini ya Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwagi. Na kwiragwo thiku cia muici ni 40 na thutha wa ene irabu mwena wa Juja, Ruiru na Kiambu Road gukorwo magagitio ni mito iria irafunja irabu na kuiya njohi irabu-ini ici. Umuthe thiku 40 ici ina cia mito ino nekinyire thutha wao gwikio ngono makiya kirabu-ini kia Midnight Gardens mwena wa Kibo, Juja, kuria mekwambite kuraga murangiri umwe wa kirabu kiu kinayaya. Akurerikana makoretwo magifunja irabu itiganite methaite na matharaita matiganite magufunja irabu makiria irabu njeru kuria maiyaga tu njohi cia goro na makoragwo makihuthira ngari imwe mekirite namba itari yayo. Wangui wa Muiruri na ripoti ino. Giki ni kirabu kia Midnight Gardens kiria kiri mwena wa Kibo, Juja, kaunti-ini ya Kiambu, kiria murangiri wakio oragirwo rucini rwa gukio muthi ni ekinaĩ meguthiete kuiya njohi. Maafitha borithi kuma sesheni-ini ya borithi ya Juja aria mamenyithirio wici uyu ni mehikire na mahofaniria ekinayaya mihang'o-ini yao ya wici. Ekinayaya mambire kurenga thitima na marutania waya iria ikugathikite generator iria huthikaga kirabu-ini giki thitima ciora na thutha ucio moha murangiri na mihindo na macoka kumuraga. Murugamiriri wa kirabu giki Jeff Wachira augite ahingire wira kirabu-ini giki mathaini ma thaa 10 cia rucini rwa muthi na ainuka na thutha wa ndagika nini gukinya mucii ahurirwo thimu akimenyithio kirabu kiao ni giatharikirwo akiuga maratara hathara ya shiringi milioni 3. Kiuma na ndagitiga security ndakimeru ni nyumu in control riu ni ngomete ni thimu irahurwo mwifuno uranengeria thimu akerwo ihi ndirahurwo thimu ngeroka kuhana ni ndio ndau ihenya ngokajokete na guku ngakora riu ni andu mareketio guku andu maiyete njohi makaingira kaunta makaiya na makajuragira soja riu ni ona jahota ginya kwaria ndina ruo ruingi muno ngoro cigana uguo andu marutware hathara makiria makuma hakuhi milioni 3 kuringana na ene irabu mwena uyu wa Mugutha ario nao makanywereire thutha wa irabu ciao makiria iria njeru kuiyo njohi ekinaya aria makoretwo magitabania wici uyu makoretwo makihuthira ngari muthemba umwe na nona batu macenjagia gukirikana ni makoragwo mathiganite wega irabu ici mbere ya gutabania wici wao. Kiangalia mmoja wao niona jamaa huaga anacheza puru hapa kwangu, so ni mmoja ni customer hapa, so ni watu ambao wanajua vile kitu wanafanya. Ndio nikiangalia naona jamaa mmoja kama nilikuwa nimemwona hapa usiku kabla nitoke, alikuwa analanda ile masaa kulikuwa na ile mpira Manchester. Kuringana na kamanda wa borithi wa kaunti ya Kiambu Michael Mushiri ni mahithukirie matharaita matiganite maria ekinayaya makoretwo makihuthira hari gufunja irabu na uhonjeki ino iria mamakagia arangiri magitua ni mushinga. Ciothe icio ni citagwo crude weapons, koguo hatire mushinga no mundu wa kawaida angionio cuma teo jeki teo ahota kuimagine iyo ni mushinga ucio ni mushinga. Ekinayaya magitongorio ni mwikoiro munene John Maina uria ukoretwo igite biashara ya butchery mwena wa Ruiru na Utawala ni mekuhotete gufokera njohi ya mbeca nyingi ngari-ini ino iria iri na number plate cia maheni. Mushiri akiuga makoretwo mambikite firigisheni hiyo ya kuhitana na ekinayaya kwa ihinda. Shirikiano witu na community ni urateithia muno reke tuthie na mbere na kwaranira na community na borithi tuko na breakthrough ya maundu-ini maingi muno tugithie na mbere. MCA wa mwena uyu Gatha wa Biri augite wici wa irabu ni ukoretwo wakireirie na njira nene mwena uyu guku agitugiria maafitha borithi ni unyitaniri wao undu uria ukunyita itemi hari gukinyia kiriro kia umuthia kuria ningi oriti aria marahura biashara ici gutigirira ni magathika kamera cia CCTV. Fatara na ngari ya borithi ya guku
niguo tutigirire ati ni magena kamweke kega ga gukorwo makiruta wira kurigana na uria wagirire. Kuma mweri wa 10 mwaka muhituku irabu itiganite mwena uyu ni ikoretwo igitharikirwo na njohi cia mamirioni ma mbeca igetharwo nacio ni ekinayaya aria mekuirwo macokaga guthie kwendia njohi icio. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirori. Na riu honge cia uthuthuria ni ciambikite mihango ya uthuthuria wigie thuguri ya ciana thutha wa ciana 16 kuhonokio hingiritwo nyumba-ini imwe mwena wa Nyando Kayole kaunti-ini ya Nairobi amwe mari akuma guku bururi-ini na angi bururi wa Tanzania. Ciana icio ni cia gatagati ka ukuru wa miaka 2 na miaka 16 na irahonokirio utuko wa ira thutha wa maabitha a borithi gutua nyumba iria marahingiritwo ni andu eri, umwe mu Kenya no ciongi mu Tanzania na maraikio ngono. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Hwae waira niguo maabitha a borithi marekinyirie nyumba-ini no mwena wa Kayole kaunti-ini ya Nairobi na kuhonokia ciana itanyiheire 16 na ni thutha wao gukunyirwo kuri na ciana ikoretwo ihingiritwo nyumba. Kurekuirwo ciana ici iria ni cia ukuru wa gatagati ka miaka 2 na miaka 16 ni cia kuma icigo itiganite guku bururi-ini o undu umwe na bururi turigainie wa Tanzania. Sema tumekaa nao like a month kwa hii plot. Na mimi mama mwenyewe kuna siku alikuja tukichota maji tukamuuliza. Akatuambia watoto yana run orphanage na kuna watoto 108. Ile space ikawa ni ndogo akagawa wengine hapa. Hindi ya firigiceni iyo andu eri aria ni mutumia na mundurume ni marikitie guikio ngono niguo guteithiriria uthuthuria wa ciana icio kuhingirwo nyumba iyo na oho kuri ingikorwo iraroragio. Yeye ati alikuwa anafanya kazi ya watoto, nikaanza kumuhoji watoto wako aje. Kasema watoto ni wengi, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuangalia. Aciari merikanite matinahota gutaririo ria ciana icio ciakinyire nyumba-ini ino ona kana gitumi kiao gukorwo magiikara nao na megukorwo makihungwo mahuri niguo kwenjera ndeto eno makiria. Na kwetu huku wakiongea inasikika. Ndio maana saa zingine nasikia wakiomba, saa zingine wakiimba. Mimi nilikuwa nasikia tu wakisema sijui ni orphans, watoto mayatima. Sasa hapo siku ona gukiri uguo ciana ici ni ireketie guthamirio mucini umwe wa ciana kuri gukorwo igitangikirwo kwa ihinda muingi ukiurio kunyitanira na thirikari hari kuhukia ciiko ta ici. Kuanzia Wednesday ndio tuende tukaangalia watoto pande ya Mama Lucy Hospital. Aciari angiaria ciana ciao ciurite ni megwikinyitie session-ini ya borithi ya Kayole no matinahota kuona ciana icio amwire mucini umwe wa gutangikira ciana. Shiko anakuaga na autism, kwa hivyo ajierewi. Sababu hiyo kitu imetubeba akili, hakuna mtu wezi kula ama ulale. Mimi hata kazi ni shida siendagi. Nile unaamka asubuhi unashindwa utaenda wapi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twitikirie tuhumuke oro hanini ni turacokereria na riboti makiria kahinda gatari kuraya. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Riu no wihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno. Uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa 18. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi
ilitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mawakiri 51 arĩa maracindĩrĩra akũrũ arĩa maikirio ngono mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga magĩthitangwo gũkorwo marĩ arũmĩrĩri gĩkundi kĩa mũngĩkĩ nĩ mareganire na gũteanĩrio gwa cira ũyũ tondũ mũtongoria wa thitango kwendaga. Matongoretio nĩ Martha Karũa, Kibe Muigai, Ndegwa Njirũ, Jeremiah Kioni na angĩ nĩ mahoete igoti rĩa Murang'a kwaga gũteanĩria cira ũcio. Rĩkĩrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 87 gĩa gatiba makiuga akũrũ acio nao megũthiĩ na mbere na gũthagathagio nĩ borithi. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rita rĩa gatatũ akũrũ aya gũkinyio igoti-inĩ na magĩkuruhanio na gũkorwo marĩ arũmĩrĩri gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Mwena wa thitango gĩikia ihoya rĩa gũteanĩria cira ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 87 gĩa gatiba no nĩ magũkorwo magĩthuthurio. Mwena Nyaga tutiragwatha turakorwo twĩnyihĩtie mũno. Gĩkundi kĩa mawakiri 51 arĩa marũgamĩrĩire akũrũ aya magĩtongorio nĩ Martha Karũa, Kibe Muigai, Ndegwa Njirũ, Jeremiah Kioni na angĩ nĩ mareganire na ihoya rĩa gũteanĩria cira ũyũ rungu rwa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba makiuga akũrũ aya no megũthiĩ na mbere na kwagagio nĩ maabitha borithi. Your Honor, we have no doubt about the independence of the court, but we are asking the court not to be dragged by the prosecution. Those proceedings should be taken on the 28th. Mawakiri aya nĩ metĩkĩririo nĩ mũcirithania E.M. Nyaga gũcokereria tarĩki 28 mweri ũyũ igoti-inĩ rĩrĩa maugĩte megũkorwo meharĩrĩirie na mateta ma ũrĩa mũgĩkũyũ gwĩtĩkĩrio kũrutaga magongona ma ũndũire atakũhoya rũtha rwa thikũ 4 kũrĩ maabitha borithi ta ũrĩa mandĩkĩirwo nĩ OCS wa Murang'a. Koguo tũrauga tũtikwenda prosecutor mathengie cira na njĩra mangĩ gũcokia. Tũkwenda igoti rĩte thitango ĩyo tondũ ĩtĩna magũrũ. Tũroria atĩrĩrĩ, koguo rĩu mũgĩkũyũ akĩboya Ngai wake nĩ rũtha tũrĩũragia. Koguo rĩu kĩhumo kĩa mũgĩkũyũ mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ watuĩka kanyanga. Ũyũ nĩguo Moi ekaga Gĩkũyũ mahinda ma 1980s, mahinda ma 1990s. Tuonganagia andũ monganagio magatwarwo igoti-inĩ, magacajio na Mwakenya, magacajio na mũngĩki. Nĩ makomithĩtie macira maingĩ o ta maya marĩa marĩ magoti-inĩ makiuga nĩ magũthagathagia mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ makĩte mũno tondũ harĩ andũ marageria gũtũthakĩra karata na nĩ harĩ karwĩmbo twainaga tene atĩrĩrĩ tũrĩ anini,
Adwa itokerimu na mugi kai mutagiona methukirie baria keikeira tuthukia na maundu no kumukumu gikuyu tugucokio haria twari hindi ya kuigio terwo ati tugithie gucemania handu turi atano turithiaga na marua. Guka wanyu etwo Mungiki na Wakira marikania na guka wanyu ma Mugonya marikie guita cucu wanyu we niwe ugatigwo tari na mukwariria na mukuhoeri. Kiumia kihituku munini wa President Rigathi Gachagua ari mwena wa Murang'a niokiriire maabitha borithi ni kubatithia andu akuru ta Mungiki na kiuga ni kurumirira nginya cira uyu uteanirio. We have asked the DPP to review the matter and the matter will be go back to court on 28th and the matter will be resolved so that those old men and women can have their dignity. Andu aya 21 maikirio ngono tariki 30 mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku hindi iria matabanagia igongona ria kuhinga mwaka mukuru wa Nyagathanga kuria kuikaine ta kihumo gia Gikuyu na Mumbi. Mawakiri aya na aria mathitangitwo o hamwe na aria manyitaga mbaru nyumba ya Gikuyu ni magekinyia haha Jumatano ya kiumia turorete nigetha makorwo cira uyu ugiteo kuringana na wendi wao. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na riu dudu ya anini a magavana ni orotete magavana mweria makoretwo na njukaniriro na anini ao makiuga magavana acio ni eyedi na nikio matikuruhanagia anini ao mihang'o-ini ya thirikari cia matura. Makiaria mari kaunti-ini ya Laikipia kuria magomanite, anini aya magavana ni moritie magavana mathingate gatiba ya bururi iria yumbite iturwa cia anini ao niguo kugacirithia motungata kuri muingi. Riri njukaniriro cia utongoria gatagati ka magavana na anini ao ciakiriirie kaunti-ini cia Meru na Githii. Ndudu ya anini ya magavana ni imenereirie ngucanio ici kaunti-ini itiganite makiuga itire na kiene. Furahishwi na ile bombe inauma. Matongoretio ni muikariri giti wao Martin Moshisho uria nowe munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado. Anini ya magavana maugite njukaniriro ici ni irathatia hoti wa thirikari cia kaunti gutungatira muingi na njira iria yagireire. Tunapopigana vita ya kuhakikisha kwamba rasilimali na resources zimekuja katika kaunti, lazima pia tuweze tuhakikishe kwamba kwanza tunaajibika katika hizo resources ambazo tunapata, lakini pia tuhakikishe kwamba mahusiano yetu iwe ni ya gavana na naibu gavana, iwe ni ya gavana na executive na assembly, iwe ya aina yeyote, tuhakikishe kwamba tumeleta uwiano na tumeleta mazingira ambayo inawezesha kazi kwenda mbele. Makiaria tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, atongoria ni morotete magavana amwe ni kwiyenda makiuga matirakuruhania nini ya mibango-ini ya wira na nikio kirarehe ngarari na ngorotano gatagati kao. Ithuĩ ta Deputy Governors Forum is one solid block, tukauga tutigwitikira ringi kuikara thutha tuone maundu kaunti igithuka na kaunti ici twaheirwo wira nigetha tukorwo tugiteithia Wanjiku no twakiremo guikara hamwe nikio urona problem cia kaunti igithi na mbere uguo. No tukuhoya 2024 it will be a good year for all of us, the governors and the deputy governors working together. Munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri augite wabici ya munini wa gavana ni giteirwo ni gatiba na uguo ni ibatie kuheo gitio kiria kiagiriire na mareko matungatire muingi ta uria gatiba yugite. Governor na deputy governor wanapozozana, wanaumia zaidi ni wale wananchi ambao walimekuwa na imani na nyinyi na wakawachagua. No ni tugacoka tukauga ni turamenya maundu maria marathi na mbere ma conflict iria ciekuo within Kenya. Tuna deputy governors kundu kwina thina, wathi kuria Githii kwina thina, wathi kuria Trans Nzoia kwina thina, wathi kuria kwina Meru. Andu aria maherana Wanjiku, the citizens. Anini ya magavana kuma kaunti cia Laikipia, Kajiado, Kiambu, Murang'a, Embu na Nairobi maricera-ini ria kiwira kaunti-ini ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Na kurumirira kuhaguka kwa motungata thibitari-ini ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata niekite mogarũrũku thirikari-ini yake niguo gutangikira thina uyu. Amwe ya aria mathamitio ni murugamiriri munene wa mathibitari mothe ma Murang'a Ndagitari Gitaukanyi na kumucenjania na Eliud Wanja. Hamwe noguo Kang'ata niarumirire watho mweru uria urarutitwo ni bodi ya ugima wa mwiri bururi-ini gwitikiria thibitari ihuthagire mbeca iria ciongania hari mabataro mothe ma urigiti na kugura dawa. Na makaya maingĩ megie kuhaguka kwa ugima wa mwĩrĩ mathibitari-inĩ ma Murang'a, wagi wa dawa na kwaga mbica cia x-ray na oho mũhatĩkano wa arwaru raini-inĩ mathaa maingĩ. Kũrũmĩrĩra makaya maya, Gavana Irungu Kang'ata nĩekĩte mogarũrũku honge-inĩ citiganĩte akĩeheria Ndagĩtarĩ Gitaukanyi kuma ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ na Eliud Wanja kuoya ithenya rĩu. Ndũgwĩtwo Eliud Maina Wanja nĩwe watuĩka Chief Officer wa Public Health and Administration na ke Dr. James Gitaukanyi the Infrastructure and Community Projects as a acting Chief Officer. Kang'ata no ayukitie watho mweru uria uraheanirwo ni bodi ya ugima wa mwiri bururi-ini wa kurekereria mathibitari mahuthagire mbeca iria mongania hari mawira ma kugura dawa na maundu mangi megie thibitari. Mbeca cia thibitari itikoragwo cikĩigwo kando, yani cigĩũka gũkũ nĩ mbere-inĩ mbeca cirumaga thibitari iria andũ mareha cigoka gũkũ cigathi Nairobi tugacoka gucigira Nairobi na nĩro ya kaida karaihu. Rĩu mbeca ciothe cia thibitari cirikaraga kũ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kũrũa na ũhoro ũcio nĩkĩo twarehe system ĩno na arwaru matũhe kahinda stabilize mahota kuona mathĩna kaida ga transition kamwira aho andũ matũsupplyagĩra indo thibitari mamenyerete system ĩyo. Hamwe noguo no atheretie ati kurari na wagi wa dawa kumana na mwanya uria urareho hindi ya gucenjia mitaratara ino, akihoka ati riu arugamiriri mathibitari-ini mothe nimekuoya wĩigĩrĩrĩki wa kuguragira arwaru dawa kahinda karia kagĩrĩire na ho gutigirira mashini cia kuhura mbica cia x-ray ciacokereria motungata. Twahotete guthondeka system mbeca icio cikũrĩhwo atĩa na cikũgera njĩra ĩrĩkũ. So because of that system ĩno twarehe nĩ kũhota gũteithĩrĩria KEMSA na andũ matũheaga dawa kurehe dawa andũ mamenyerwo maũndũ maingĩ ma manage ni medical superintendent. Acio nĩyo hinya wothe wa manage thibitari rĩu nĩ weherete gũkũ kũringana na watho mwerũ wĩ moko-inĩ ma body na medical superintendent marũgamĩte thibitari. Na tugitigana na icio andũ matanyiheire igana rĩmwe nĩ maikĩtio ngono agikuruhanio na wendia wa njohi ngananie hamwe na dawa cia kulevya na makiria marita 1,800 cia njohi kuhithukio ni maafitha a borithi kwa ihinda rĩa ciumia 2 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Town firigiceni ya kuhitana na indo ici. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a bara ya kuhitana na ndamathia ya njohi ngananie hamwe na dawa cia kulevya makiria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Maafitha a borithi Kiambu ningĩ nĩ mahithũrĩtie atĩ ũrĩa ene irabu marathondeka njohi ĩtakinyanĩire ikĩro na gũcoka gũcienderia mũingĩ maciĩkĩrĩte cuba-inĩ cia njohi ciũĩkaine. Wanjikũ ena ndeto ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 andũ 100 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na wendia wa njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ya mũthemba wa mũratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Town. Hĩndĩ ya firigiceni ya kũhĩtana na wendia wa njohi ngananie na dawa cia kulevya, maafitha borithi nĩ mahithũkirie makĩria ma rita 1,800 cia njohi ngananie kuria gatagatĩ gacio rita 800 nĩ cia njohi mũthemba wa mũratina kwa mũndũ mũciĩ itũra-inĩ rĩa Kameme. Tumekuwa na watu 52 wale ambao wanasafirisha ama wanahusika na maneno ya chang'aa, watu 23 wameshikwa. Tumekuwa na liters 800 ya pombe ya kienyeji inaitwa Muratina. Ile pombe hatuna hakika kwamba ni Muratina, ile traditional hapana. Inaweza kuwa kule ndani kuna sumu, kule ndani imechanganywa na mambo ambayo tujui. Makiria ma mithogoto 700 ya bangi na kilo 4 cia bangi thĩe nĩ indo ingĩ hithũkĩtio hĩndĩ ya firigiceni ĩno. Pia tumepata kilo 4 ya bangi. Bangi kwa kawaida ni kitu nyepesi sana. Kwa hivyo ndio tufikishe kilo 4 ni kuonyesha kwamba
hakika ni kiasi kikubwa sana cha mbangi. Akiaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Michael Muchiri nĩ ahithũrĩtie ũrĩa ene irabu makoretwo magĩthondekera njohi takinyanĩirie ikĩro na gũciendia makĩhũthĩra chupa cia njohi ciũĩkaine. Kuna watu ambao wanatumia unapata kwamba anatumia chupa za zile kampuni ambazo ni nzuri kujaribu kutengeneza sumu yao, maneno yao, alafu anaweka yale maji na sumu zao na ethanol. Muchiri augĩte matigũtigithĩria bara ĩno na mekũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũrekuruhania na thũgũrĩ ya njohi nganani hamwe na ndawa cia kũrebia gũtekũmakania no. Watu wataendelea kushikwa, nobody is above the law. Yule ambaye anahusika na haya maneno tunahakikishia ya kwamba tutafanya tuwezavyo tuone ya kwamba tumeangamiza haya mambo katika hii kaunti. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ nĩ gũtũharĩria riboti kuma kaunti ya Kiambu. Nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool, up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Jumamosi tariki 24 February, Kewa Super Outdoor Arena Roiro Edition, Shomazone Kodigania na Railways Roiro Town, live on Kameme TV. Ekarumione, First Officer Jeff Joroge, DJ Caris, Waitha Kawaji, Jose Katutura, Samido, Mzima, Koroga, Ediga Thenge, Gathewa Jerry, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janet, Syke Jr., Nagi, Koigira, Nogiriemwe. Jumamosi tariki 24 February, Turashabania, Chamazon, Konigania, na Railways, Rural Town, Kewa. Wekoma edia tothieshere. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.
itikira gunyiti ogeni o rigi na riu arutwo tene thukuru-ini wa secondary wa Rurie county-ini ya Nyandarua nĩ manyitanĩire na bodi ya thukuru ũyũ gũtuga arutwo oro hamwe na arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Arutwo aya arĩa mathomagira thukuru-inĩ ũyũ mĩaka ya hau gabere nĩ matarĩte na kũmĩrĩria arutwo aya bata wa gwĩkĩrĩra kĩyo mathomo-inĩ nĩguo magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri. Arutwo tene thukuru-ini wa secondary wa Rurie megwikinyithia umuthi thukuru-ini uyu gutara na gutuga arutani o hamwe na arutwo aria marekite wega kigeranio-ini gia KCSE mwaka muhituku. Arutwo aya tene manyitirwo geni ni murutani munene Kiari Chege ni macoreirie arutwo mbica ya moritu ma muturire wao kiumbe riria mathomaga hindi undu uyu ndwagiriirio gugakinyanira iroto ciao thutha wao gwikirira kio mathomo-ini. Aciari othe especially area discipline matu support muno tondu mundu ni character na koguo mundu akorwo na character njega mwana ucio ni aguthie kuraihu na ni agusucceed thiini wa muturire. Hindi ya igongona riri thukuru uyu nigunikite na mitambo ya kompyuta kuma kuri arutwo aya. Ndagitari Muiru uria wirutĩire kuheana kompyuta ici akiuga ni gukorwo na umithio munene kuri arutwo. Tugukite ku appreciate ciana iria ihitukite na guteithĩrĩria aria mekuo ni twahota kumahe computer computer lab na computer 12 kugeria nigetha mahote ku uplift githomo. Computer ici ni tugucoka tu install ni tu installete programs na ni tu install programs ingi cia mathomo ni undu wa digital learning. Mwena-ini wake minista wa githomo thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Ndagitari John Muiru uria ukunyitanire nao oritie arutwo aria mathomagira Nyandarua guthii na mbere na gucokia makinya na mucii hari guteithiriria kugacirithia mathomo kaunti-ini ino. Wero wishes aria maumite matura maya aria turoria macokage macukuru-ini mundu arathimwo ni Ngai ugoka na kiria kinini Ngai akuhotithia ukahota kunyita ciana 2 kana 3 na infrastructure ya cukuru. Kurikania aria twathomire gukururi secondary school tucoke mucii matura-ini nigetha tu encourage arutwo aria mari kuo cukuru icio na nigetha matuone na ithuĩ twathire tukiumagara ati Ngai no aturirikanaga na tuhe hope ciana iria cirathomera cukuru uyu. Hamwe na uguo Muiru ni atuguritie mumirira mega ma kigeranio thukuru-ini uyu wa Rurie akiranira unyitaniri wa thirikari ya Nyandarua kugacirithia mathomo kaunti-ini iyo. Ino ni yambitie gu perform wega muno na ni tuona uria arutwo mahana mena mwihoko wa gutuhe results njega ruciu na nturiukaga ringi na ringi na ringi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyambura wa Kiruba. Na riu reke turike iharo-ini citũ. Muthaki Kip Poat kuma bũrũri wa England niwe ũrĩkirie arĩ namba ĩmwe mũrũgamo-inĩ wa mbĩtĩka cia golf cia Magical Kenya Open kũrĩ andũ marĩ na mawathe iria ciambĩrĩirio mũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga Golf Club kaunti-inĩ ya Nairobi. Poat wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ambĩrĩirie rũgendo rwake rwa kũhotana ngerenwa ĩno na njĩra ambĩrĩirie rugendo ruru na njĩra ya kuhotana ngerenwa ino na njĩra njega thutha wake kwandĩkithia point 66 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Brendan Lawlor kuma Ireland na Juan Postigo wa Spain arĩa manyitanĩire point 70 mũrũgamo-inĩ wa mũthenya wa mbere. Mbĩtĩka cia Magical Kenya Open DP Tour nacio ikambĩrĩria tarĩki 22 na ithakwo nginya tarĩki 25. That was a tough day, but after that, extremely solid. It's a tough course if you're not playing, on your best. It's very tight, but yeah, I was saying in my last interview, I've done a lot of hard work the last 3-4 weeks. I've been in Australia. I won, I think, the first leg. Since then, it's been a bit consistent since the first leg. But in terms of that, yeah, I think I prepared well coming into this week. Worked on what I need to do. Obviously, it's my home course, so I've got a bit of an advantage on everybody else. But no, yeah, I'm looking forward to it, but I think the game's in a good place. Tukiangalia vile wale wachezaji wa kulipwa ambao ni tunaita professionals ambao wamekuwa wakicheza kwenye Safari Tour. Kwenye hizi miaka 5 ambayo Safari Tour tumekuwa nayo. Ukiona vile wamekuwa wakicheza, walianza kwenye
kwenda kama -1, kwenda -2. Kwa sasa wamefika kule wanaingia -9, -10. Na hiyo inaonyesha kwamba ujuzi wao unaongezeka. Na tunatarajia kwamba watajitetea vizuri mwaka huu kuliko miaka ile nyingine. Lakini unajua mchezo wa golf si ile tu ujuzi peke yake. Yataka pia ile hali ya fikira na hali ya ya chakula vile mnakula na vitu kama hivyo, zote zinakusanyika kuhakikisha kwamba mchezaji anaweza ya ateng'eri aria marugamagirira bururi wa Kenya mahenya-ini mathe na njira ya kumahe ugitiri muiganu niguo kumahotithia gwithema na mitino iria mangicemania nayo. Makiaria thutha wa gutabania walk ya kilomita 24 kuririkana muteng'eri Kelvin Kiptum ameba a kiama kia Diani Walkers kaunti-ini ya Kwale maugite ateng'eri aingi ni marekereirio thina-ini thengia wao kurehera bururi ngumo nene undu uria umatigite makihinyiririka. O ni mongereirie ati giki gigukorwo ari kionereria kiega kuri mbeu njithi aria mekuingira mathako-ini na njira nene niguo kuonjorithia taranda ciao. Na leo hii tumeandaa matembezi ya kilomita takriban 24 ambapo ni miaka ya mwenda zake Kiptum ambaye alikuwa kioo cha jamii kwa wengi na alikuwa kijana mwenzetu ambaye wengi tulitamani kufikia katika ile ngazi ambayo alikuwa. Na leo hii tumefanya haya matembezi kumwenzi, kumkumbuka na kudedicate kila hatua moja dua kwake na kwa familia. Kama vile wanasiasa wanapewa ulinzi, pia wangepatiwa ulinzi. Mimi naamini kifo kama hicho huenda kingeweza kuepukika. Kwa hivyo tunaomba watu ambao wanapatia sifa kubwa nchi hii pia waangaliwe. Kiongozi wa kisiasa anapopatwa na janga, kila mahali kila mtu anakimbia, lakini inapofika kwa wanariadha ambao wanaletea sifa kubwa nchi yetu, ni kitu inachukuliwa kwa muda kidogo alafu inakuja inasawa. Na riu kirabu kia Everton kiri na mwihoko wa kuma ugwati-ini wa guikurukio ngathi ya ligi nene ya Ngeretha riria mekunyita ugeni timu ya Crystal Palace wona cihanda thaa 5 cia utuku ngucanio ya ligi ino iria iguthakwo kiharo-ini kia Goodison Park. Everton matiandikithitie hotani ngucanio-ini 5 hituku undu uria umaigite kana matigite marugameire namba 18 na pointi 19, pointi imwe tu thutha wa Luton Town aria mari na pointi 20. Crystal Palace na marugameire namba 16 na pointi 24. Timu ciere itikoretwo ikiandikithia maumirira mega kimera-ini giki undu uria utigite makocha Sean Dyche na Roy Hodgson hatikaini ya gufutwo wira. Ria mwisho timu ici gucemania riari ngucanio-ini cia gikombe kia FA kuria Everton yaumire na uhotani wa bao 1-0. Na riboti iyo ya ligi ya Ngeretha niyo igutuhingira mohoro maitu utuku wa umuthi. Ngagucokeria ngatho we wakorwo gitwarana hamwe na ithui kuma riria twambiririe mutamburuko witu nginyanagia na riu na handu-ini ha aria othe makorwo makinyita itemi riothe gutigirira mohoro maya ni magukinyira na njira iria yakirire. Giaina utuku mwega mutauri witu na njira ya ciko auma wagaki wa muthoni. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege, nitwiregane. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Valentine's Dagmar Lines Maragotora Hillview Makutano 50 by 100 95 20,000 Shiena title Mbona Makutano tahora bisha orahio kwa kuba Nairobi ginya huwa kubushie takubushia kwa ridho maina dhitima on site niodo wa huwaka building materials no hawakuhi na kuoka Ngudo Road ne Ushindi Gardens Mala 650,000 title deed Zippo Tosherere Ruiroke Huguro CNM Center first floor Tohorere Dhimo 0740 888 111 Dagbalance, we promise we deliver. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type crowd ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Umuthi turambiriria kumenyana na ciana cia Gikuyu na Mumbi na haha witikie kana urige ona Gikuyu atite na gekirira mwana wa kahi na njira nene we mwene ndarathimitwo na mwana wa kahi kuma ndaini ya Mumbi.